Ndomereri-inĩ ya Commission ya ithurano na mĩhaka ya o mũthenya ĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano, Commissioner a IEBC maugĩte maticereirwo mũbango-inĩ wa gũtwara indo iria ikahũthĩrwo gũtabania gĩthurano matũũra-inĩ. We have received 4,443 pallets and we have distributed 3,141. Our target is by Sunday, all the ballot papers will be in their respective constituencies. Kuri maratathi ma kura marĩa matakinyire bũrũri-inĩ kumana na itũmi ngũrani, IEBC yugĩte nĩ magakorwo makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ na matwarwo ceceni-inĩ cia gũikia kura ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We will receive the last 18 pallets tomorrow morning, and those are the pallets where we had cases, particularly for MCAs, that had not been resolved. They will be received and be distributed. Mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya IEBC wa Fletcher Bukati augĩte nĩ meharĩirie kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Augĩte nĩ meharĩirie kũrũmĩrĩra watho wa igoti ũrĩa ũramathire makahũthĩra register ĩrĩa cabithie gũtambũra aikia kura hĩndĩ ya gĩthurano. The Commission, in compliance with the said decision of the High Court in Constitutional Petition number E306 of 2022, shall now deploy the printed register of voters at the polling station where names of voters shall be crossed out after identification of voters using the KIMS kit. Commission ĩno nĩ yehereirie mũingĩ nganja cia gũkorwo na ũhotekeku wa mĩtambo yayo gũthogwo nĩ andũ matarĩ na rũtha, makiuga mĩanya ĩrĩa yothe yahithũririo nĩ kambuni ya ũthuthuria ya KPMG nĩ ĩrũngĩtwo. The issue of KPMG audit report, as indicated before, were addressed by the Commission. Majority of the issues were basically related to ensuring that the access rights are actually commensurate with the roles of the users, and these were basically done. Similarly, also we had another audit, independent audit, technology audit, and the assurance we were given is that our systems are actually good, they are secured. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.